Mwite Sister Gladys. Sister Gladys. Mami itware joka bete ko jeta karo. Ora thaka na ikamba. Karo. Weta go karo. Maka moguo tetirwo. Karo ne girande. Kaba girande we. Karo ne tirare round ino we. Leo patithio. Caroline Motoko. Caroline Modone. A very good morning. How are you? Thank you so much. Ametufanyia amani. Amen. Ametupa uhai. Amen. Ametupa leo. Yes. Ametubariki. Anatupenda. Ametuondolea, what do I say? Metadieko. Yes. Ametuondolea mashida, ugonjwa. Huyu Yesu. Hallelujah. Ametufanyia amani. Asifiwe. Ametupa wasikilizaji. Asifiwe Yesu. Dunia yote. Akaenda akimpanda mzikuyu mwenzetu kutoka kule kwa nyumba ya Gikoyo na Mombi. Nakwambia. Huyu Yesu ametufanyia amani. Asifiwe. Sisi tunaweza tu mugosha, ndio, tumsifu, tumuombe, atuondolee madhambi. May God forgive us. Atuahera todo ithuĩ tũrehia kona. Atũrathime, atubariki. Atohithire ciana citũ, mawĩra maitũ, arata aitũ, family citũ, Dr. Gaswiti witũ, athikĩrĩria othe, wana Kameme wote, tugacokeria Ngai ngatho. Tumana maingĩ tũngiuga Ngai witũ. O mũndũ na ihinda rĩake. Wewe na matumbi meri na nimo kwendie na nimo irio nimo raji nimo fithi. Mungu amekufanyia amani. Wewe ni mdosi. Uko uhai. Ni ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ. Nĩ twahoya Ngai witũ na twagũthaitha ũtũige Mwathani, nĩ twagũthaitha ũtũigue na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning. Mumeona tunakaa aje? Tunakaa smart. Tukiwa hapa kwa studio ndani. Yes. Tuko very smart. Usiangalie pale tu kuangalia sisi venye tunakaa. Kwa ajili Mungu ametupatia amani. Amina. Ametufanyia amani. Idhari ya mbere nĩ tũkũnyua cai. Idhari ya kerĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũthikabu mũnene Archbishop elect, my very good friend. Lakini ni rafiki wale kidogo kichwa ngumu. A very good friend. Kichwa ngumu kidogo tu. Usianirire sana. Kichwa ngumu. Unataka kumwamsha 6. Anaweza kwambia ni time akona mazishi. Kichwa ngumu. Lakini ni the topest therapist, the GOAT, Zebu Beauty College 1, Kaimbaga 1, Joey 1, T-Master 2, Zebu ni 001, yes. yote Priesthood 1. He will be here at around 11:20. Na nĩtũgũkorwo twĩna therapy nginyĩrĩra cirĩ handa wega. Thaa 8 atutigire kirathimo kia Ngai. Korosho nĩ arimũ matũthomithagia hĩndĩ ĩyo. Reciria nĩ tũngĩahĩtũkaga mũno. Some of us who love freelance classes. Yes. Ngĩthikagĩrĩria nginya mũico. Na ndiathikagĩrĩria wega hĩndĩ ĩyo. Na ndiboekaga. Arimũ nĩ marutaga wĩra mwega. Ndĩrauga nĩ matũboaga. No korwo nĩ harĩ na kamũbango thukũ ici nĩ kwĩna extracurricular. Yes. Ũgatindĩkĩrĩrio kĩrĩa ũrona ta kĩngĩgũteithia. So thank you so much our Archbishop. We don't take it for granted. At the only media house in Kenya and East Africa that hosts an Archbishop. Archbishop. So modikafu monene is Kameme FM. Niye juga gemi. Baby girl. Our own crew. Karibu sana. Na niye jitago Baby T. Yes, na nige shop ga demo de T-Master. Na niye jitago Stacy. Wa digital kagia. So Mweteo. Kaita mweteo kubaka hota gũtwarithia metha. Kana kwa rake na gũtuĩka wa digital kwa Stacy wa radio. Akameme. Kana serebu ta muhoro wa Mount Kigali. Celeb. Araurirwo Bishop mũthenya ũmwe. Araigania tuĩka celeb. Araugaga
mukeni address uga sasa celeb. Yes. Mohoro wa Kigali Paramount. Celeb ageithike. Ni muraire wega. Wega biũ. Dr. Kaswiti wora tuthikiriria hau ni uraire wega. Mko salama? Kabisa. You guys are looking amazing. Thank you. Stacy ni kana nguo ya gibatithio. Kuena die ndona handu angi akumikira. Hananan. Ona ito matikinyagia hawe. She's looking very nice. Karibu sana. Nĩnguo ekenetie andũ mũno bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ ahitha nginya moko. Nĩ nyendaga kũhitha moko. Kinyia ta haha. Yes. But rĩu nguo ĩrĩa ngwĩkĩrĩte ngaigua ũrugarĩ ũrĩa wĩ Januari ngaigua. Ndigũgĩũka gũkĩũraga ĩ. No ndĩkĩrĩo disrespectable. Bata nĩ gĩtĩo. No, you are very, very smart. Nĩ gĩtĩo. You are very smart. Thank. Yeah, very, very smart. Thank. Yes. Same to you. Actually, ũtĩĩte maguta biũ. Ndĩna gaskabu ga kũigĩrĩra ũguo. Ĩni. Ona nĩ oka. Ũguo. Ndũngĩthi kwamũkĩra ũikaire ũũ. Aca. Nĩtũigagĩrĩra kanyamũ. Ũkehumbĩra ũguo. Na ti watho. Nĩ ũrĩa we ũraigua. Yes. Otherwise, karibuni sana. Asante. Are you guys ready for today? Yes, we are ready. Itanariganĩrwo ndĩrenda kwamba kũheana pole. Ndokire gũtũmĩrwo message nĩ kairĩtu getagwo Rose. Rose akoragwo Digital MKU. Na nĩ ena mũrata wake ũrakuithirie mwana. Oye, pole. Na anjĩrire ũroke ũtaneka ũndũ ũngĩ. Ũheane pole kũrĩ Teacher Brian of Ahadi Presbyterian School, Kenyatta Road. Mwana wake arahũrirwo nĩ ngari. Ndĩreciria nĩ wonete mũtino ũcio harĩa Juja. Rori ĩyo ĩrokire ĩgereire mwana ũcio igũrũ. A 12-13 year old. That boy is dead. Arakuire on spot. Arokire ahũrĩtwo nĩ tata ĩramũgera igũrũ. It's very sad. Ndĩrona ta kairĩtu wa kũrĩa gwitũ getagwo wa Karũra. Ekĩrĩte no rũcinĩ ndatũmĩrwo nĩ Rose Wanjiru Macharia. Anjĩra heane pole kũrĩ mwarimũ Teacher Brian of Ahadi Presbyterian School, Kenyatta Road. Sorry for the loss of your son. Tukiuga atĩ ithuĩ. Mothe nĩ ma Ngai. Ngai agitĩre ciana citũ. Amen. Tukiuga atĩ ithuĩ. Tiga tuge rĩtwa Ngai rĩrogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Pole sana kwa familia. Ciana mbere ya maũndũ mothe. Yes. Nĩ kĩndũ I don't know, ona ndiũĩ tũngĩaria ũhoro wa ciana. Mwana. We. It's very sad. Tobeto kudaga sai. Rĩu nĩkĩo tũbatiĩ gwĩkĩra ciana citũ. Oigua ciana maũndũ marĩa iragerera cigĩthiĩ thukuru. Yes. Oigua kwĩna ingĩ 800 itathiĩte thukuru. Ũkaigua it is very unfortunate. Very, very, very unfortunate. Waigua mathĩna rĩu ta macio na mangĩ nguonete mũrata wakwa wĩtagwo Mwangi wa Mũthia ũrakĩ address magari ya thukuru ĩgũkuagĩra handũ na ciana ciahũrũrwo honi mũno. Passengers nĩ marenda, they need, it's not the school bus too. Yes. To chill for the passengers. It is us the parents. Yes. Tukarekaga ciana ici citũ ithiĩ ikĩoyagwo. Other countries, school bus cinĩire sirens. Ikoragwo na ing'ora. Mwana atĩ no ũyũ nginya gatagatĩ wa bara. Yes. Nĩ imagine ciana cienjagi kuoya thaa cigana? 5. 5 gũkũ ciambagia 5. Na ũmenye gũkũ mũndũ agũrũkaga andũ kaigua nĩ gwagũrũka hoka maumĩra bara mĩgomo ciathire ciikũrũkire. Rĩu nĩkĩo ambulance ĩing'ora. Ngari cia borithi icio nĩcio ibatiĩ gũkorwo ci cia mũico gũkorwo na ing'ora. Fire extinguishers. Zimamoto. Ona ngari cia marĩgĩtarĩ nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩheo kipaumbele. Acio nĩo metagwo arĩa mahingũragĩrwo nĩ COVID. School bus is ciana ikoragwo nginya India. The most populated country. Ginya Dubai. Population in billions. Yes. Ginya Dubai na kũrĩa kũngĩ. Na nĩ njũĩ mafanza itwa diaspora nĩ moĩ ũhoro wa ciana nĩ ũbatiĩ gwĩkĩrwo. Na nĩkĩo bathi ciao ci cia yellow. Nĩgetha ũgacimenyaga. Nĩkĩo Yes. Na nĩkĩo igua itikomborithagio kana ticio bathi ya kawaida. Aca. Itire graphics. Aca. Na miziki ĩno ya mũgũrũko na nĩ mĩega, niĩ nĩ nyendete muziki. Tio ĩno ĩrarĩ na ISO speed. Aca. Icoke rĩu cikongererwo nyamũ ĩyo tondũ nĩgetha ndereba agathiĩ tũgatharaga ciana mbere ciana. Yes. Kwĩna mũgomo ũiguaga ciana cioyo tene ciana itigoka cukuru ciana no ithuĩ tũtirĩ mũndũ twĩra tũtigathi wĩra. Aca. We nĩ wĩbange. Koguo Ngai agitĩre ciana citũ Aki. kũrĩa guothe irĩ na thirikari itũ ĩkĩrĩre ciana ici tondũ ici nĩcio rũciũ rwitũ. No makĩria Ngai agagĩtũiguĩra tha. Hello. Hi.
Yes. Good morning. To you. Yote 9:10 ni sawa. Kura unga kwanza. Reke no megima. Ndeto icio tondu ciina stress reke tombe tuciikire kindu gigwitwo stress remover etagwo mukorogo kaimati mandathi KDF chapati tamtam kuma kwa Joy Millers Limited. Wenda kuria ngano ma stress magathira maundu magakorwo me mega na ndirona andu makiuga ciana citu no nginya tuciikirire. Muno. Moborithi ni akoragwo ena mucinga. Ciana ici ikoragwo ci defenseless. Hatire kindu makoragwo na kyo kumagitira. Ni ciikiriro nginya king'ora igathi. Icio ni cio ibati ku overlap. Ona pedestrian crossing is. Timondo rategera guku hakuhi orage ndugacoka kamukora home run agitha pu. Uguthia ko. Reke ciana ithi cukuru. Kahora ureke ciana ihituke. Na imwe citingithi nginya igiteithagie bara nacio iro thaa 10 cio tuko na thaa 11. Matagikira mwaka na matirameria bara. Jamu ya barabara. Icio nicio ibati kuhingurwo ikahituka. Ti mubunge watengera guthie swimming. Acoke ingire ya BNB. Ndiroiga niguo mekaga. I'm giving an example. Yes. Anywho, ucio ni muraga mwa baby tea. Taria ngano. Ya kavagara. Cia kavagara. Taria kaimati. Cia kavagara. Joy Millers Limited magaguthira mutu mwega multi purpose baking flour na wenda gukoro ukiugura ni duka-ini yothe hakuhi nawe. Guku ambulance ndweheragira. Ati ina makara. No akwira na tokorwo ni thoguo we hau. Ndurekethio no ko ina mo matucemania na Ngai. Ati kwanza ungionaga gikoguo gatune tokorwo na mundu ucio ni ahorire. No akwira. Ndwehere bathie no we mwana ikorwo we urugamite guko na mwana waku no urarugamiria uguo nigetha mwana waku ahituke oyo ungeigua atia waku angegero iguru. We need to grow up kindly and tuwekere muoyo fata tugie empathy wira badai life fast na kio gwiraga utongore munene Ngai atuhete thaici ni wira ni muoyo ti wira ni muoyo ti duka te ndirendia ukire muoyo gakiendia rucio na muthenya nduruma gutatukite uguthiaga ku ndugikumite thaa 9 na ihenya inene riu nagikwa ihatha tunywe cai niki mwatwambatia sukari point home. It is very sad. God is faithful. Amen and amen and amen. Yes. Yo tukiryo ku tutire na kaoru tigaru maundu mau makieha ni mega tutiraire toro maundu ni magai mothe ni magai ithuĩ no toro tutonete ona ni ngwethete muno na thimu ni ndunginyita ni ngukugeragia ni ngwikirite kanyau ndohigire he mwana kio rago mera ndirekira kanyau he mwana kio rago gwetha muno he mwana kio rago kurugira curu arenda atia niguitenda te curu ucio rago mutukano ratukanĩrio ri Yona kira kirangenia ri ona tindo irio ciothe aratukania nacio aca araruga atarĩ cati karibu ruto wako uria kwa akaniaru ucio ro akaniaru atajibak na biti makosha wewe ni kinyonyo nakwambia anakuandalia uji bila shati oh my god bila kuhora smooch kamera ine na nenda mo smooch bag wendo aratu atia ona diani kana ritwa riake sisi ni aguturora tukura ritwa riake uri aretwo arakenio niwe muno arekera kiucuro ine arekera wibi agekira muhogo agekira njugu karanga karanja darata na ni waku na ndari shati oh my thank you lakini ndagwethaga kwire atiriri twate wa matha wa TikTok wa matha ndamwiraga wa maitu ndenda gukuhurira ngura wihuge ndenda hoga thank you so much riu tukirio kuo ri thank you wa matha thank you ni kwenda kaire tugaka gaitu ucuro no wakinya riera-ini no ndugikire nguo awa ikira shati ikirugira mwana ningi utari nguo no agetukania ona kaka drop kanini sisi ni aranyonia sisi a drop of sweat kani ni agekira kaka sweat kani Ngai ni ndikoragwo ino Ngai arakorogera gacuku gaka ni athambiri kai muhea Ngai
Wow, no itĩrĩrio riko. Bas, ũgũthiĩ rĩu. Thĩrĩ ũndũ ũtangaza. No kainĩrwo. Roja rĩ atuĩkire celeb. Nĩarenga. Thank you. Weko gũtũmĩre mũtumbĩro ngima ya ũcũrũ. Ĩni. Thank you so much. Nĩoke ndĩmũnengere mũtumbĩro 2 cia mũtu wa ũcũrũ. Ũcũrũ Ĩni. Akarugagĩre ũguo. Kabagara nĩ maranjirie ujimi. Na t-shirt njega cia kabagara. Na gacuku kega. Kanene. Na kajiko kega. Yes. Kajiko ko. Abatĩre igũrũ hanini tiguo. Ĩni nĩgetha ona wagĩthi. Thank you. Rĩrĩa ũrĩgĩthiĩ rĩ. Agagĩtiga gũkĩni smucheri. Ndakanakĩũria atĩrĩrĩ. Akĩia nĩ arutwo kũrĩa kwa Kaniaru. Aciambua babu. Usijimax. Ũrũina gathũkire. Bũrũri ũthũkĩte. Thindo hau ta rĩu rĩ. Tũu tũtireire toro. Mwathani rĩngĩ. Hena mũtumia ũcokete kũrotana rĩgĩji. Ona kaba wako ũcũrũ. Mũtumia ararotana wa mũnyoro mũthenya ndarona toro. Mi ndarokĩra ndaruta wĩra. Ndarĩ wĩra mũno mwararuta. Rĩgĩji this, rĩgĩji that. Nginya areta rĩgĩji wa kĩrĩa Simon Makonde. Akamwĩta atĩ mũthamaki wa ndoro. Nĩ mũtumia wĩho. Na gũkũ guo kwanyu. Hĩndĩ no ndĩndĩ arutire macukuru rĩ. Akiuga cukuru nĩ 500 rĩ. Biacomorire bara. Na ndio bara ya kwanza yathondeketwo nĩ mũgĩtoga kĩmwe gĩa kũu. Tiwe. Kana ti ũcio ti wa mathogothanio. Nĩ wa mathogothanio. Etagwo atĩa? Attached. Obsessed. Very much obsessed na wa mũnyoro. Kaina heartbreak. Rĩu ararutire wĩra wothe na kũu Was she heartbroken? Ni kama na heal na take long. Ekwenda face you. Sokia merie burufa nena gathina. Araria kinya sengi. Arodeguire akirambe unjithi ya gwake. Mnajua ni hao? Nitawapea jobo. Nitawapea jobo. Niwaandikishe. Niwapatiange kila mtu 6 down. Niwapatie wa munyoro. Niwapatie wa munyoro niwapea jobo. No werati ndacia wa munyoro. Ndogo araria. So she's the latest upcoming blogger. They need to the constituents needs to recall the blogger. Yes. Actually she has become, because she's writing very wrong nini. She's writing very wrong statement. Akare hone wajiko. Adekanya munene muno. No gloria ri. Oruoba ni amwareirie. Abura aria biyo we. No ona ayo menye ntwithiri ciaku. Gokoringa umero kogota farasia gwaku. Agege kwa kiuga atiriri. Okiguina muthenya wake. Idarage no rĩgũka. Gloria moririo kwa guo okete. Ni obsession. Utajua unijui. Ngai. Riu naka munene wa bururi ri. Ndiari ni gukwira ire hinde mwari Rwanda Kigali. Munene wa bururi ni aririe. Hinde no marari na guku hinde aretete delegation. Na arabanga nĩ abangĩte borithi ciumagare cikanyita mũndũ wothe wakire class 8 na form 4 na ndarĩ wĩra. Marandĩkithio kĩhinya makaheo certificate ya construction. Maraka ko. Na arauga aramarĩhĩra college na acoke amahe ngiri 3. That's okay. Marĩheagwo ngiri 3. Akorwo nĩ gũgwĩkĩka. Marĩheagwo ngiri 3 na heo certificate by force. Building and construction. Ding, ding, ding. And belt yourself to bed. It is time to get to Singapore. Totally Singapore. Ding. Abarogame, totally Singapore. Ding. Rogama. Ding. Excuse me. Ding. Then I get. Ding. Then I'm a sene. Then I say. About to get question.